Nĩ kĩrĩro kĩa mũciari ũrĩa ũremetwo nĩ gũthika mwana wake thutha wa mwĩrĩ wake kũhingĩrĩrio mocarĩ-inĩ ya Montezuma thutha wa bamĩrĩ yake kũremwo kũrĩha mbirũ ya ciringi mirioni 1.8 thibitarĩ-inĩ wa Brain Spine and Rehabilitation Nairobi. Itũra-inĩ rĩa Kĩanjogu kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ kwa Benson Njeru tũramakora magĩcakaya macakaya marĩa matabanĩtie kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Kũringana na ithe Benson Njeru, mũrĩmi agũire arĩ wĩra-inĩ wake thitĩnji-inĩ ya Nanyuki na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki no agĩcoka gũthamĩrio Nairobi kũrĩa athĩnjirwo maita merĩ mũtwe. Nĩ agĩtuĩkire nĩ egwĩkĩrwo kanyamũ haha ngingo-inĩ atĩ nĩgetha ona arutwo gũkũrĩa ICU ahuhagie nako. No mũthenya ũrĩa athĩnjirwo agĩkĩrwo kanyamũ kau ũtukũ ũcio tũkĩhũrĩrwo thimũ tũkĩrwo mwanake nĩ ehera. Magĩtabania harambĩ ya gũcangithia mbeca cia marĩhi ma thibitarĩ, mũrĩmi nĩ ahurũkire na hĩndĩ ĩyo arĩ na mbirũ ya ciringi mirioni 1.8 ĩrĩa bamĩrĩ yake yaremirwo kũrĩha. O tũikarĩte gũkũ tũkũigua atĩrĩrĩ mũrĩmi akũhurũka. Rĩu wĩra ahurũkire twarora kuona mbirũ ya thibitarĩ ĩrĩa tũtarahota kũmit nĩ gwakinya handũ naho nĩ ahurũka. O tukirakire tukiigua ati thibitarĩ ya twaro mocarĩ ya twaro ati gũtirĩ ũndũ kũngĩũka aume kũu mocarĩ tutambĩte gũkiria mbiru. Nyina wa mũrĩmi akaremwo nĩ kwaria kumana na kĩgirĩko kĩrĩa akoretwo nakĩo akĩyũria rĩrĩa agathika mwana wake kuona ona mageria kũneana taitũ ya mũgũnda nĩguo mwĩrĩ ũrekererio nĩ yaregirwo na makĩrwo methe mbeca. Ekũbuthĩra mocarĩ nĩ ũndũ rĩu mwana ũyũ nĩ mũthĩnje maita merĩ kĩongo. Rĩu tũkaheo mwĩrĩ kana tũkaheo mahĩndĩ. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkaire andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũthika mwana wao na thayũ macokerere. Security nĩ maregire makiuga mbirũ ĩyo ĩtarĩ ndĩhe gũtirĩ kũrekereria mekũrekereria mwĩrĩ. Nĩ kumanagia na hau tũgĩkĩrigwo na tũkĩona nduma rĩu. Ena hakuhĩ ciumia ithatũ rĩu mocarĩ rĩ na kĩongo gũtirĩ tatwĩra kana he mũndũ. Ngĩenda gũteithia bamĩrĩ ĩno no marĩrie kũgerera 0726 47 6 8 na noyo 0726 47 6938 waranĩrie na Mĩrĩ Wanjirũ. Bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo igĩtangĩka kumana na mĩrĩ kũhingĩrwo thibitarĩ-inĩ na rĩu itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩanjogu bamĩrĩ ya Benson Njeru ĩrakaĩra andũ a wendi mwega na thirikari kũmateithĩrĩria nĩguo mwĩrĩ wa mwana wao ũkorwo ũkĩrekererio na makorwo makĩmũthika nĩguo kĩeha kĩmathire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩanjogu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.